Thomas family. Nawe mwendo warusi Ando makwendete No githie na njira rusi Mendago makuone Nawe mwendo warusi Ando makwendete No githie na njira rusi Mendago makuone Wapi kelele ya kababa? Twende baba. Magego na maitho maku No tajato tuko Naguo uthi waku Kenga gota imere aroshine. Magego na maitho maku Kababa. No tajato tuko Naguo uthi waku Kenga gota imere aroshine Yetagwo kababa. Finally. Twatigana nawe Tutianiro mena Mwendo ahenirio niki mwana no githio kendiga Twatigana nawe Tutianiro mena Mwendo ahenirio niki mwana no githio kendiga Yetagwo Samia. Niye sami yange Irio na mundo Teke ide moire na motigere Riwa kegenyo Niye sami yange Shamara. Irio na mundo Teke ide moire na motigere Riwa kegenyo Yetagwo Samia ndani ya nyumba tena sana. Laini wa Inoro TV, Inoro FM. Karibu tena sana. Enza. Jororo konya ndaro nako Wima wira maige Nikuri wa waru Aratako na wakwendi oboga Shamara. Jororo konya ndaro nako Apo. Wima wira maige Nikuri wa waru Aratako na wakwendi oboga Murata wa mundu Uiende uriku Bangai. Nayo ndu ya mundu Arata niriku Nanyuaga makiria Naikirio thamaki Nananagio wega Gakiuga nĩnguo Shamara. Na mũico wa raha mbeca wĩthirĩre Na mũico wa raha mbeca wĩthirĩre Walking. Shot. Check it. Inoro TV. Mbeca ciathirĩra nĩndathitangirwo Nĩndahĩngĩcirwo ngĩtwarwo igoti-inĩ Arata kwa othe na nĩguo ndarĩ aingĩ Gũtirĩ hokĩte mũthenya wa cira Cio nĩ magũrũ. No njoĩ warĩraga na ndarĩ na ũhoti No njoĩ warĩraga na ndarĩ na ũhoti Toto ya jororoko. Yeah. Hĩndĩ ĩmwe nĩ wega ũkona mateso nĩgetha ũkamenya mũrataguo nũ Njoĩ wa macaria ndũkariganĩra Njoĩ wa macaria Bangai. ndũkariganĩra Oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa faini Bangai. Oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa faini Na hiyo story ni ya ukweli. Waambi watu ni ya ukweli. Nĩma Hĩndĩ ĩmwe nĩ wega ũkona mateso nĩgetha ũkamenya
murata guono Joy wa mashalia tukariganira Joy wa mashalia tukariganira Wangae Joy wa mashalia tukariganira Oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa faini Oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa faini Ngerageria kũhiũha tũinũke Njumĩte naingĩra ti kwega Tiga meciria nĩũkũgũrũka Mũnyaka waku Ngai ndĩoĩ Aciari aku nakwa nĩ thũ igĩrĩ Mahĩtanagĩria mũhaka Na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ Matũirie macira igoti-inĩ Na mũgũnda wa kahũa Nyĩrĩ Matũirie macira igoti-inĩ Urata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩtũrio nawe Arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa maragia nĩ maingĩ Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka rĩrĩa twĩnawe Joy ithuerĩ Nĩtũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ Nĩtũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ Tuko live thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM. Kababa gakwa ga gũkũ ũmũthĩ. Twende baba. Guka witũ nĩatigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ Tũtikanahikanie Mũrang'a nĩũrĩonetio ũũru nĩ cũcũ Mami wanyu ahikĩtio nĩ dadi atũraga gwake arĩ wake Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane Kera Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro Tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ O ngũkũ ya mbere Ngatĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Ndani ya Inoro TV, Inoro FM. Good evening, how are you doing on your Friday? Tuko na kababa kangu thĩinĩ wa Inoro TV. Mũgithi, twende sana Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona Indo cia thĩ tũtikaigania Ona ngari ũkenda ndege Ona ndege ũkenda meri Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona Indo cia thĩ tũtikaigania Ona ngari ũkenda ndege Ona ndege ũkenda meri Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Njũkagĩra ngũkũ ya mbere Nathi na ndũngĩ nyuma Twende baba Ugaga Nyandarua no mawaru Ũyũ no Kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo Gwakwa nĩ kwaugĩrwo ngĩmĩigua Na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ Na tondũ nĩ kwendete mũno kairĩtu Gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ Ngayuna ndathimi ciumaga na mũciĩ Na rĩkorwo waigua ciugo ici Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia dadi Na wacibuata nĩ ũgĩteithie Joy Kaso Gĩkũyũ igire kĩrĩra mwana wakwa nĩ wagatho nĩ nyita wega
Atamuciari ndire ndigikira tondu thino ihoire gwati na tugumania muno mami niguo thome ugaikara wega gutikira kunoga na kuhuthira hakiri mwisho ni ugakena thikiriria ici nicio ciugo cia ndadi na wacibuata ni ugateithia Wasana wangu tunakuona sana pike wa msoyoriori wake mende Dr. Kamau wa Garanite Jora muwage kova hata hii keyboard hapana Akiugo gĩa bata ingĩenda kĩgĩre meciria-inĩ maku gĩtagwoca maũndũ ũrĩa na gatarĩ magoro no uma nĩ atĩ nĩ matũhũ no kĩaga gwĩkinya nĩ mũkamera cama mũno maga gũikia irima gĩtikĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndadi na wacibuata nĩ ũgĩteithia Twende sena baba, twende sasa Kairetu gakwa aneneha Maitu ndukana tuike mũrĩri Ndukana tengeranie na thĩ Shamara Na nĩ ũgũtũra maica mega Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra Wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia Wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia Philip kama wazima Julia Wodhaya mambo mami Waruambo gozile mpole na kuona sana Kairetu gakwa aneneha Era Abagĩende mwene No menyere mũno kwĩaria No thaka mwega nĩ wa ngoro Tondũ njuĩrĩ mami Shamara Onengĩaga kuohono Yesu Onengĩaga kuohono Yesu Drama ikijoki nyokisikia ride viki mina kuona sana Niki ule mpole na kuona tena sana Nixon Waro ya miliki ya mana kuona sana Tabitha Wangari Peter Karoko na kuona sana Charaka Nduta wa YouTube Nkamwa giga kwa mohede Ben Waida gina kuona sana Ben Young Vero Kamau na kuona sana Julia Wodhaya Itekia kana uregeno wakwa Mangai Notare kuma gwitũ nĩ maitho cigana Ndomenyage nĩ wathukirie kĩongo Ndikomaga wetoĩ nĩ meciria Ngĩũria nĩ rĩ mũrata tũkonana Ũninĩre ciagago ici cia wendo Ũninĩre ciagago ici cia wendo Julia Wodhaya unauliza kama huyu ni Samido Junior Shuale Josh kijana na kuona sana Peter Kamorio Wamari Shakwĩre mũndũ anathi maheni Iranotire twĩnawe kanitha-inĩ Wĩna neti na nĩ thuti ya wanga Kũrarĩ andũ aingĩ marokĩte ũhiki-inĩ Gũtwĩrorera nĩguo mekĩre ũira mũrata Atĩ ũrĩ wakwa na nĩ ndĩ waku kĩũmbe Atĩ ũrĩ wakwa na nĩ ndĩ waku kĩũmbe Kera Shamara Mami witũ nĩkũgirĩtie gũka Gataimana nake agĩthiĩ gũkamwa Gathiũrũrũka na nyuthurĩ wa ikũmbĩ Ndarũga bara ndatema ihenya ndoka Tondũ ngũtuĩte itua no nginya ingĩũka wetoi Nĩkĩo ndoka tuonane ganja ithire Nĩkĩo ndoka tuonane ganja ithire Emily Kioma na kuona sana hebu nisome Joy Sami na kuona tena sana Ben Wairagi Ndona ũthiũ wone ũrĩa thithimĩte Rora magũrũ maihũrĩte rũkũngũ Nĩgũteng'era mũrata gũtanatuka Naikũrũka irĩma ndambatĩrĩra Ngĩaragĩria o ta mũndũ mũrĩu Atikũrĩo kwa njohi-inĩ kwa wendo Atikũrĩo kwa njohi-inĩ kwa wendo Ken Kairo na kuona sana Sam Kenyo, how are you doing? Blessed MC Gashohe Gashohe between Mami witũ nĩkũgirĩtie gũka Mangai Gataimana nake agĩthiĩ gũkamwa Ndathiũrũrũka na nyuthurĩ wa ikũmbĩ Ndarũga bara ndatema ihenya ndoka Tondũ ngũtuĩte itua no nginya ingĩũka wetoi Nĩkĩo ndoka tuonane ganja ithire Nĩkĩo ndoka tuonane ganja ithire Weka sana Sami twende sana
thubu mwana witũ kĩhenio nĩ mĩthaitha gũtarĩ tho gĩkĩro curubagi nĩguo ndĩonere kũnyamari watũra gĩthako mũnyaga tĩri ya thubu mwana witũ kĩhenio nĩ mĩthaitha gũtarĩ tho gĩkĩro curubagi nĩguo ndĩonere kũnyamaria gũtarĩ tho gĩkĩro curubagi nĩguo ndĩonere kũnyamaria gũtarĩ tho gĩkĩro curubagi ndio kũina ngarĩra burora igũrũ rĩaku ndaririkana ndakũrutire gĩko-inĩ marigicĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo na niĩ kambamba ngĩrutĩra ngĩciũraga marigicĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo na niĩ kambamba ngĩrutĩra ngĩciũraga Monica nakuona sana, Bonnie Young nakuona sana, Kamwaki Kamwede nakuona sana, Samki Kinyua kũina ngarĩra burora igũrũ rĩaku ndaririkana ndakũrutire gĩko-inĩ marigicĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo na niĩ wawaire ngĩrutĩra ngĩciũraga marigicĩirio nĩ ngũrwe cia nyandundo na niĩ wawaire ngĩrutĩra ngĩciũraga Etagwo Samia ng'othe wĩ kuma kũrĩ mwena wa Nyandarua County, mwena wa Jororoko akuona sana Nyambuke Nyanjui Kamwagi gakwa Mwede Mso wa Gashosho Kigumo Injinia John Mwaneki Shege wa Mwagi Arab Kagwa Batizo Kenya Trama Kijoki irarĩrire maithori rita ithathatũ urayurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ wĩna kĩrĩko na mwendo wakwa wa njũgũ nĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyondia carĩte witũ mwarĩ wa mũgondo itane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ carĩte witũ mwarĩ wa mũgondo itane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ irarĩrire maithori rita ithathatũ urayurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ wĩna kĩrĩko na mwendo wakwa wa njũgũ nĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyondia carĩte witũ mwarĩ wa mũgondo itane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ carĩte witũ mwarĩ wa mũgondo itane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ Wajo Etagwo Samia nũngĩtĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndarĩ ingĩkoma mũthĩita muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho nĩ wega mũrata wakwa ingĩmenya nĩ ũroka gatũmana mwaki waku kahorio ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ wokĩra ĩkarĩko gũkũ Ngai mwana ũtanakinya nĩ ngaita maĩ gwitũ ũthitire ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũrĩa rũkũngũ Etagwo Samia mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngagũthagana na rigi mũgwanja nayo ya ijanya nĩ kisi yawe ũkamake kanyamũ gaka kaigagwo ũguo na tũgathiĩ na mbere ũtanakinya nĩ ngaita maĩ gwitũ nja ũthitire ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ Shomara ĩgakũra ndurwo mami witũ nĩkĩrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima
arĩrageta mwana nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo. Lovely Studio nasema tuchome studio, tutachoma yote. Shwa! Wamuohireo kĩmũroria ya Mombasa ũgĩtwĩro kamuonie voti Jesus mũgĩcoka ndatiaragia na moko na twakũrio gatwĩra tena Ngai na twakũrio gatwĩra tena Ngai. Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka akĩhana kĩgege mũndũ mũgima arĩrageta mwana nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo. Getango kababa kajoy. Shwa! Wamuohireo kĩmũroria ya Mombasa ũgĩtwĩro kamuonie voti Jesus mũgĩcoka ndatiaragia na moko na twakũrio gatwĩra tena Ngai na twakũrio gatwĩra tena Ngai. Mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrageta mwana nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo nĩatũbohaga rĩrĩa rekata kiugo. Era. Shamara. Wĩ mũthenya wakĩire nĩtũkĩendana nawe nĩũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. John David nakuona sana, Julius John nakuona sana. Nyandarua true son. Mũirĩtu ririkana ndakuoneire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie thĩka. Ũrata wa mĩtumbo gĩuko gĩciara wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Kira Kekiugo na ndũkoe ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ koguo eka wendi waku. Ngũhoya kũiganĩra ndikagĩirwo ndacienda ndanyua ngirathi yaca ngangakoma tamu. anga igakoma thamu. Orero ndukae kũinũka ũtaigĩte pasonena. Tramai kijoki. Yeah. Sha. Ateha Modororia. Where is this channel located? Kenya. Bye. Nairobi, Kilimani sana Arĩgĩte kũnjĩra atĩ nĩũkandiga gĩkũrutĩra wendo akondito ona ũrĩa warĩ thegi nĩngĩkũnengera nokainamia karamu atĩ tũtigane. Shamara. Ngũria hiho ndĩkĩte kobe cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na rĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtũndũ-inĩ. Na kama niko na deni ya mtu anatoka huko. Mwapoa. Ingĩokire kwanyu nyũkwa kenaga mũno twahanaga ta mũndũ arĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko nĩ niĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Ngũria hiho ndĩkĩte kobe cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na rĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtũndũ-inĩ. Ingĩokire kwanyu nyũkwa kenaga mũno twahanaga ta mũndũ arĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko nĩ niĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Yose wa Njoro na kuona ndĩkĩte kobe cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na rĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtũndũ-inĩ. Facebook live tuko ndani ya Inoro FM tena sana. Ndio sisi hao.
Godoni. Yeah. Kuhanda mulia kunyuone ni mugoka gwa kwa Jumapili ni damulia mutika na tere ni mugoka tubugire horo miaka 12 biri guthira kumarire andokire tauni uyarata na nduraga wira na ndingikwira uithikite atia nikio ndoiga nikaba kuinuka tondu pesa oisia tauni tasioka ngagurana nacio sami kuona tago turaikare muka na tauni ngore kuria andu aingi oi ngore andu neri nikuri hokire guthukuma cani na nikuri oreire aria angitae nikio ndoiga nikaba kuinuka tondu mbeca oisia tauni tacioka ngagurana nacio sami kuona tago turaikare muka Virginia Kang'ong'a na tauni ngore kuria andu aingi oi ngore andu neri nikuri hokire guthukuma na nikuri areire aria angi nikio ndoiga nikaba kuinuka tondu mbeca oisia tauni tacioka ngagurana nacio sami kuona tago turaikare muka Gasharo na kuona sana Garo ya Junior salimia na subukia sana Masharia wa wairimo sansitu wa madhara na kuona sana Jogono warudurishe ya Jesse Jagawanyi na wamokuha na kuona tena sana Charles Manji Kuribene yeah. Nikite tawa nyuri tunaneire na were muru andu kamoka waini ukedia chips na bajia kedia kuri hoketira tewe ni wadira Nikite tawa nyuri nini waikia jago kiuraga nikite tawa nyuri ere tirio ria mbere wende kiura jikirie jatha kenda cio tuko Nikite tawa nyuri atirio thaka akusira honyarira gerumwe Ben asante sana Madhai Motors Waidra Generator Makadam Zosa na Wakudurusi Premwa Mairiani Basha Anthony Mwaora Twende Nikite tawa nyuri tunaneire na were muru andu kamoka waini ukedia chips na bajia kedia kuri hoketira tewe ni wadira Nikite tawa nyuri nini waikia jago kiuraga nikite tawa nyuri ere tirio ria mbere wende ngiura jikirie jatha kenda cio tuku Nikite tawa nyuri atirio thaka wakusira honyarira gerumwe Tabikari na kuona sana Kirika Samika Jemoni aje Josewan Lena Gitari na kuona sana mama Kevin yeah. Fire emoji ire tu ipize digisegera makona ngoma na tamugagasha magiona marori oimite mubatha mandara na gatanyama tani boine wakwa urio giakoiga ndere pamutika muhutie shwa yeah mati oro mama tiririkanaga uthie wira mendaga cia werere na marori mainuka kwa muhindi macokaga guthaithana ta irimu muhindi ni samehe afadhali nifanye kazi na overtime Shiro Grace Ngogi Lena Gitari Anita Jenga leo YouTube kidogo tutaingia siku ingine MC Kachari tu ipize digisegera makona ngoma na tamugagasha magiona marori oimite mubatha matara na gatanyama tani boine wakwa urio giakaiga ndere pamutika muhutia Ocia mutika muhutia geregero Yetagwo Samia tuko live Inoro TV TikTok live Inoro FM kuna mwana wa Facebook live monyere wawaya niache baba wa moidori Tapi Ndugano ni horo kuheana onekete muhuro ariwa
Muthuri wathomete wega akahikia mũirĩtu mũhonoku Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Rewind and come back again selector twende tena sana watu wa Facebook watu wa TikTok Ni ũhoro kũheana onekete mũhuro wario Muthuri wathomete wega na kahikia mũirĩtu mũhonoku Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Sam Kenyo na kuona sana Patizo Maina Fredlik na kuona sana Shikoshi Kamwagiga kwa muhede twende tena sana Pasonero nĩonire wĩra kambuni nene na kĩheo gaturwo andũ mamwĩtaga Pasonero mamwendete tondũ nĩamateithagia Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Sami Mbioki na kuona sana Mondo wa Mohea Olo Murina kuona sana Pasonero nĩaingĩhirwo nĩ wĩra akĩanjia gũkinyaga gwake na ndumwa mũtumia wake wendetĩkagia eraga nĩ atumia angĩothĩte Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Monyere wawa yana kuona sana Anita huyo etagwo Samia Bahati Mwangi na kuona sana Magi ati DJ Mark George Githurai tumekuambia hiyo kitambi usitingishe tena ni wakanio Mutumia wake akĩhoya irĩra akĩrwo wega nĩ athiĩ kwa mũndũ mũgo athiĩ aheho ndawa akahe mũrũme nĩguo ainũkage tene ategũcererwo Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Mutumia wake ũguo noguo ekire akĩhe mũthuri wake ndawa Pasonero huyu akĩgarũrũka akĩanjia kũrĩraga ota mwana na rĩngĩ akagambaga ota thenge Pasonero atĩĩtwo nĩ andũ akĩanjia kumamũka thutha na cuga Guku mami cuga oigaga ciatũmaga andũ maite maithori Nenda kuona Helen aka Pretty mwena umoja Mama Chicks Liz kaende Anie geka tũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo nyamaragie Mary Michael kuhana atĩa Mary Michael Nĩtũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringo itherũ nĩ mwanake nziganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ mũndũ wĩtagwo Johnny mwena wa Mweki Nĩtũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringo itherũ nĩ mwanake nziganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ Jogona wa Wairimu ona Joe Modi nĩndakuona mwena wa Ruiru nĩkuga mbu maitho mĩigwe njororoko angĩkaigua ndĩ mathare ndakandorie nĩkĩ nguona weka ũmenaga tondũ ndirĩ ndadio kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore Nyama nĩkuga mbu maitho mĩigwe njororoko angĩkaigua ndĩ mathare ndakandorie nĩkĩ nguona weka ũmenaga tondũ ndirĩ ndadio kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore andũ a mũthuro mũgeithĩke
Togeretire nyamu mnyama. John Kinyozi wa Masto. Atirire ni wage nada. Atirire ni wage nada. Ni kimenya dire kiondo. Kihanyuka kwe mami wito. Kimwira atirire ni twendie ng'ombe. Gitumi ni kore roiri githaki. Iguaga te amboi. Wewe. Iguaga te amboi. Mugitwarana nake. Mwamenya atene mwadunyire kana. Mwamenya atene mwadunyire tasha. Nenda kona Ephraim Wama ena modo itago Ashadan. Emo na Wasagana Town. Engineer Ojosport Gashara. Wewe. Kigura na pena tauro. Onaga konti na munyonyi. Nagionda mahende gwito. Nyandarwa ithene ukanyonia kisanga. Iguaga te amboi. Kera. Iguaga te amboi. Mugitwarana nake. Mwamenya atene mwadunyire kana. Mwamenya atene mwadunyire tasha. Sami reke na kuona sana Dano Carlos kuna mwana wa TikTok live. Atakeo ni kareke kana wainoke haya. Kama moja da gai. Yeah. Kuno ito gemedia toma. Nagasa oga ngeti sare. Kodonda kono na donaga. Aboi atigesi otadi kochiri. Iguaga te amboi. Iguaga te amboi. Mugitwarana nake. Mwamenya atene mwadunyire kana. Mwamenya atene mwadunyire tasha. Yosio modo wa Jamba. Ogeigwa wapi nduru kamera Garwa Junior. Garwa Junior. Iguaga te amboi. Iguaga te amboi. Mugitwarana nake. Mwamenya atene mwadunyire kana. Mwamenya atene mwadunyire tasha. Ate huyo mtu wa kamera ananonesha Joy. Brayo. Amenoneshwa na Jamba. Mahuti gai mwathani. Eta gũcamia. Gĩko hiki andũ wĩmbo hiki mwega kidere kũrĩ tũmaga tiganĩre na no harĩ andũ nire ũhana ndaina korwo kĩnjĩra ũrĩ bihivaga ta ndaina ũrorire ngĩona we ũhana ta ndaina tũmĩromo twaku tũhana twa ndaina kũhingahingaga tũmaitho ta ndaina korwo kĩnjĩra ndĩonaga ta twĩna ndaina korwo nĩ ndaina nĩ kĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irũmio ndumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina niĩ sami kĩrĩ na thayũ nawe nĩyo tũmaririkane Mtu wa marava. mbere yaku ndendanĩte na mũirĩtu ũngĩ wetagwo ndaina mũirĩtu arĩ mũmbe wega arĩ mũthaka na tũmĩtugo tũkindĩrĩku ndatũraga ndĩriragĩria kũhikia ndaina Garwa Junior is watching. matigana gĩkũyũ no momorano gathiĩ Dubai wĩra wa kũinani Sami tũkĩũranwo na Joy na kĩhurio nĩ ũngĩ na kĩhika Sami gĩtigwo werũ-inĩ korwo nĩ ndaina nĩ ikĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irũmio ndumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina wataro ikĩrĩ na thayũ nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane ndaina Ati kama kuna mtu alitaabika na mapenzi, the late George Wajaro. Kinyake Boeka. Sha. Iwe. Sammy Young. Wewe. Ndũgĩone kĩmũrĩa hema nĩgonde tũmũ Endo itũkũ na kĩumo nĩ niĩ mũhĩtia No nĩ kũigua ũru ũngĩkorwo ndũimagarire No nateanĩirire kũira rĩcitũ nawe No nateanĩirire kũira rĩcitũ nawe Sha mwana Ngai mwathani. Yeah. Sha. Gũtirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana Nĩ bara ya heho hũraga thayũ Hoyage alokwendanie ta itarĩ na gwakwa 1, 2, 3 kama
Mundu wa kamera orota mundu ararama tukiina rwimbo ru. Umeheartbreakiwa mzee? Uko fiti? Wacha mtu wa kamera tuchukulie huu pande. Tuthie. Koja hau habara ya heho. Ginyoka rutamukia Ngai mwanani. Are you okay? Wacha tuone. Ndugionde kimurio he magego ni ndumu. Ndoitũkũ na kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia. No nĩ ngũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Tiga wana. Gũtirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana. Nĩ mbara ya heho ũhũraga kaga thayũ. Oyage ona no kwenanie ta itarĩ na gwakwa. Reke ngwerere wĩtware na niĩ ndĩtware. Reke ngwerere wĩtware na niĩ ndĩtware. Wendo witũ umĩte kũraya. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Itekura ĩgwatagia rũhuho. Niana ciĩko tirĩrĩa watũragio rĩmũ. Huyu kuna mtu amepiga heartbreak huyu. Maũndũ macio no igadekire ũroima gwakwa. Nĩndĩrirĩte rĩkũrũndũ ndĩrega ruoro. Mũciangĩhumbũ na ndarĩ ndahũragwo mũno ĩ. Na mũrega kĩrwerirwo nderega kĩhetwo. Na mũrega kĩrwerirwo nderega kĩhetwo. Kai, usirarue drama zetu. Tĩo iria ndĩrakũhete ũraitĩrĩire thĩ. Ndĩrakwendete ngeriganĩrwo niĩ mwene. Na ndũngĩconoka wanyona ũkerĩrithia ĩ. Maithori maku mũrabu nĩ ndamenyerire. Maithori maku mũrabu nĩ ndamenyerire. Wendo witũ umĩte kũraya. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Itekura ĩgwatagia rũhuho. Niana ciĩko tirĩrĩa watũragio rĩmũ. Sokera kifungo kia mbere hena mũndũ ũrakũinithia. Kĩndũ gĩothe kĩmũrĩo he magego nĩ thumu. Wendo witũ kũna kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia. No nĩ ngũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Tuthirege Sami, tuthirege. Kĩndũ gĩothe kĩmũrĩo he magego nĩ thumu. Wendo witũ kũna kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia. No nĩ ngũigua ũru angĩkorwo rĩmagarire. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Ũrateanĩrire koira rĩcitũ nawe. Gũtirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana. Nĩ mbara ya heho ũhũraga kaga thayũ. Oyage ona no kwenanie ta itarĩ na gwakwa ĩ. Reke ngwerere wĩtware na niĩ ndĩtware. Reke ngwerere wĩtware na niĩ ndĩtware. Wendo witũ umĩte kũraya. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Itekura ĩgwatagia rũhuho. Niana ciĩko tirĩrĩa watũragio rĩmũ. Uncle George, wacha nikupatie watu wa TikTok wasome pia, ndio hawa. Si ndio? Ituĩte ngoro no ngwendete mũrĩ ũyũ wene. Mũira nĩ niĩ ndakũrutire gwa ciari aku. Ngĩmera ndia nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩa ĩ. Ngĩmera njoĩ nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩa. Ngĩmera njoĩ nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩa. Ngĩmera njoĩ nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩa ĩ. Nikio ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere twana. Nikio ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere twana. Ate Kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno Sami yangi. Ũranite kĩa ndĩ mũgima ũũ. Ngarigo kana nĩ ngita mwana wakwa tũkwendia. Kana tũrĩage rwĩmbo rũrĩa rũrawe. Kana tũrĩage rwĩmbo rwitũina. Wendo witũ umĩte kũraya. Nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Itekura ĩgwatagia rũhuho. Niana ciĩko tirĩrĩa watũragio rĩmũ. ndakuona Njoroge Nduta. Gavana wa Kirere ndakuona nginya wa Njera Mwaniki. Wewe mũndũ wĩtagwo C, karibu sana. Mũndũ wĩtagwo Chris Hunter. Samwiti Betty vipi? Aya mũndũ wĩtagwo Ngari na Christine Geithĩkai harĩa mũrĩ. Junior ndoraga mũtumia ũrĩa waciarĩire mami. Gũkorwo ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia. Nĩndathiaga gwa cũcũ ũcio kũmũcerera. Ndakinya ngeroga cũcũ taikara. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra itaha. Ngarithia njamba nini magego ndinamo.
Githii kunina ngaheo kĩihũri gĩcerũ Ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota vũvũĩ Batizo nenda kuona Nyandarũa's finest. Yeah. Peter pianist. Cucu nĩaheire rũgano atĩ akĩrera Joy karĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩndagaga kũrenda ciĩko irĩ tega ningĩ tũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩo nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha Joy aithendĩkana egũitĩka gatikana thiũrũri gakinye matanga tuĩke mũkomania icinga cumbua ya mũciĩ yakwa yaitekire tene ĩtũire Goita. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarĩire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu ũcio kũmũcerera ngakinya ngĩroga cucu taikara cucu agacoka na nyũmba kandutĩra itaha ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo githĩ kũnina ngaheo kĩihũri gĩcerũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota vũvũĩ Mwaki wa China. Mũndũ wĩtagwo Mwaso wa Kongo, yes. Nenda kuona. Kanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ o ũrĩa wandeire Kanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ o ũrĩa wandeire Yuga kwenda kũmakũme hotani wothe nĩ waku Ngai yakwa ya kerĩ ndigano kĩmwega tarĩ Husband ka Michael nenda kuona. Mwendo kĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ Niĩ nĩwe wandeire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ tene tene na milele iyo mũndũ arohe atĩ ĩmwe ahe mamu wao igĩrĩ ara niĩ ai Ũhiki kana nĩ mbeca kana nĩ mũtoka mwega citigĩtũma ngũthũre ona ingĩthiĩ thĩ ĩno yothe ngĩingĩraga nyũmba nengi ingĩona mũciari tawe ngũrĩthana wendo mũingĩ Osana wa Kutus. Mwendo kĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ Niĩ nĩwe wandeire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete Joy tene tene na milele mtu wa piano ni nini hiyo nasikia noma sana Francis. Wagũkĩmena mũciari ũcio nake nĩ mũrĩa ng'ũrũ nĩrĩgua kanyũtũ nĩ rũciaro rũtaritha rũtagakena rwĩthĩno nĩ kũrigo yarĩririe tunyagwo mbũĩ aciara Mwendo kĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ Niĩ nĩwe wandeire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete njambi tene tene na milele Etagwo Samyang. Wewe. Ũhiki kana nĩ mbeca kana nĩ mũtoka mwega citigĩtũma ngũthũre ona ingĩthiĩ thĩ ĩno yothe ngĩingĩraga nyũmba nengi ndingĩona mũciari tawe ngũrĩthana wendo mũingĩ Yosio Gasohe ndani ya nyumba. Gasohe. Mwendo kĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ Niĩ nĩwe wandeire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ kinya rĩrĩa ũkaigua thĩ Karibu sana Ben mwana wa TikTok. ale Evergreen karibu sana. Mwandĩka marũa ĩtũmĩre mami ĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre ĩmũrie gĩtũmi kĩa ngũhatĩre iria ciana iria ingĩ eka mathabu ahora mwarimũ nĩgoka mũno ahora mwarimũ nĩgoka mũno dakika 5 dakika 4 dakika 3 wewe dakika 4 5 tũrĩ kĩrathi-inĩ ngwĩte mwarimũ atwakinya mũciĩ ũnanie ndarĩ ndeto icio nĩ kwario nĩ athuri atatũ amathiĩ ngarĩme igane na kĩho ahora mwarimũ nĩgoka mũno slow down teacher you have come too much Madangi Alex nakuona sana Mwangi Shaina wa you Mary Kamwaura Kairo Karioke nakuona sana Kennedy Moshiri wa boda boda Nairobi Thika-inĩ ndakũria ũkigĩrĩrie tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku nĩ kairĩtu ndeyo
moneire gatari na wene angitua cira no nginya nigathukie rangi. Watu wa Facebook wanauliza mtu wa drama kona mtu kuria twacemanirie nie nyikizoe noria hothe twekire riu nigukwira ona manua na mbica ciothe nigukuonia ndingienda tuhitanirie muiritu ri gaive. mtu wa keyboard ajifiche tu, mtu wa baadaye ameona mtu riria wari ruraya thikiriria ngwire nathiaga Nyandarua kurora mugunda ngakinya Naivasha ngiona kairitu thitezi ngirugama ngikoria umakona wathi. Sara Kamau Mathenge Alex Getao Mwangi Shaina kwa mwana wa Facebook live in Noro FM. How are you doing? Kairitu gakitira kwao ni Nyeri nakarathie cukuru iri Kinagogo nakesairia koimana cio ciĩrwo bathi macũngĩrĩro twathire Kinyo Naikuru. Margaret Martin Firstborn ka Michael Joy Mwashingash Kamauga kwa Moedre. Ndagĩka igĩrĩ twakinya Naikuru nĩtwakũhĩtĩirie tũgĩthiĩ Longonoti igũrũ visa tũgĩthiĩ ihainĩ gwĩthambĩra na boti tũgĩthiĩ disco tũgĩthiĩ thenema tũkĩaria gĩthũngũ tũgĩikũrũkia na kisi twendanĩte biũ ndikeitũhĩra tondũ ndiũĩ nĩ mwendaine. Mawe Alex Mononya hururu gaithĩka mũno njũkĩte ngĩũragĩrĩria kwa nyina agathoni irĩtu kairũ gaceke na njĩrĩ tayahũrana na thenya mũciarĩre wecoĩ ndũnyonereire ndiũĩ kwao niĩ tunanĩire na gathoni harambĩ-inĩ yarĩ Nyeri atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri. Etagwo Samia kule mwana wa Facebook live to like share kushare wenye wanashare na watambua tu sana rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri Samino Tanyamĩndigi nokĩo nyumire Nyandarua wecoĩ ndũnyonereire tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ gathoni na kwaya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena na hau noho gathoni anjĩrĩire kwao mũciĩ gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri. Wokera mũndũ wĩtagwo Liz Mama Chicks kũhana atĩa tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ gathoni Wangari wa mwarimũ na kwaya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena kama wagethera ibote vai na hau noho gathoni anjĩrĩire kwao mũciĩ nĩguokwo njũkĩte ngĩũragĩrĩria kwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njĩrĩ tayahũrana mathenya mũciarĩre wecoĩ ndũnyonererie gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri. Ende sana Dhana family twende sana mũndũ wĩtagwo Ragũire mwena wa ũthĩro gaithĩka mũno mũtambania akĩrũgama akiuga Sami kaigĩre mũingĩ watua gũikaikania twana tuoyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tũgagenda nditwaraga mũgeithia ndĩrakarĩire rũrĩng'ũ atongoria magĩkena Ngai gĩthamia kanua kwĩgaya na njohi ndakericũkwo agweta rĩngĩ we ngĩmundĩra ritho rĩngĩ ngĩona kunya mũirĩtu mwega ndoti nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri. Ende sana dakika za mwisho na Samia mtu wa drama marebe tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ gathoni na kwaya yake rĩothe ngĩmageithia magĩkena na hau noho gathoni anjĩrĩire kwao mũciĩ gathoni akuoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri Samino Tanyamĩndigi nokĩo nyumire Nyandarua we mwaki ndũnyonererie gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri.
Sophie wa GNF Collection mwene wa Roiro. Airetu ni dako edesi. We moira de to anyire zohi. Tokenyo, tokenyo, tokenyo. Ngano shura zira dishioi. Nesoli wari watukomoe. Mado ahiti nambakeda. Arume mationa yoshira. Anoka mashume keki. Nesoli wari watukomoe. Tokenyo, tokenyo, tokenyo. Thunder's family. Thunder's family. Shut. Nigga, one nabaya ko. Mahiro ni Franco asubu. Ako heo kido mirabisha. Kizira no edetunane. Mando ahiti nambakeda. Arume matio nagyoshira. Shira. Kanoka mashume kiake. Ware want to come where? Okay, you 1, 2, 3, come on down. Yeah. Oka, kana kamera oka mwana wako. Yeah.